Nĩ tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ itanathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Grace Kanyi, we reke twambe twĩthite mathĩna marĩa mokagia atĩ mũtumia no conceive ndai na thĩna mwega no thĩna umanĩte na arũme yes nĩ kũrĩtuĩka atĩ sperm count nĩ cigĩthĩ mũno ingĩ atĩ nĩ deform kĩũria kĩega mũno na nyambe njuge thĩna ũyũ actually nĩ kũneneha ũraneneha na to bũrũri ũyũ ũngĩrora even kũta America ũngĩrora Europe all over the world infertility ya arũme nĩ ĩrongererekete gũkĩra tene na it is believed nĩ lifestyle ĩrĩa tũraikara. One nĩ ũndũ nĩ twetĩkĩrire irio fast food, nĩ twetĩkĩrire icio rona hamburger, pizza, irio icio nĩ maguta na irio icio nĩ ũndũ woguo itũmaga gwĩ hormone igĩrĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ kũrĩ ĩrĩa tugaga testosterone ya ũndũrũme na ya mũtumia na especially ũngĩrora andũ aya wanja ku access irio ici wĩ mũndũrũme wona wa gain weight estrogen nĩ ĩkoragwo ĩ more gũkĩra testosterone, infertility ĩkanjia hau tondũ estrogen nĩ hormone ya atumia specific ndũĩ na thĩna na infertility yes no ndũ wa lifestyle absolutely maingĩ mũno na nĩ ũndũ woguo nĩ ũndũ wa estrogen yaku ya neneha yongerereka infertility ĩkanjia hau. Number 2 njohi nĩ gũthaga testosterone na nĩyo hormone ya ũndũrũme na ũngĩrora arũme aingĩ arĩa manyuaga njohi regularly kana to some extent makoragwo makiumia nyondo na ũngĩrora testis ciao nĩ inyihaga because estrogen iyo nĩ ĩraneneha nĩ ũragũtha testosterone. Number 2 thigara ũguo ndagĩtarĩ augire equally affect health ya sperm. Number 3 ũngĩrora andũ aya nĩ kũgĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩrimũ ĩno ya kuona kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ magĩa na gonorrhea magĩa na trichomonas magĩa na mĩrimũ ĩno maga gũthondekwo tondũ although gũthondeka ndawa ciĩho andũ aitũ mati accessaga kĩeno nĩ magĩaga na obstruction ya vas deferens tubes ici irarehe sperm so harĩ mũndũrũme na harĩ kwaga kuohanda harĩ mũtumia actually niĩ njugaga na ũngĩtuĩria andũ aitũ nao nĩ magĩire mũtugo ũngĩ mũtumia aga kuohanda na takora ndĩmona arwaka ndũkona mũndũrũme okaga mũico tondũ ũngĩũria atumia aingĩ maugaga mũthuri amwĩraga we nĩwe wĩna thĩna thiĩ ũgathondekwo so agoka agathondekwo kila kitu gĩkoneka gĩ sawa ukaenda mũtumia ũtondetwo nĩ ciagire na nĩ kwagire ũndũ kũgwĩka wona mũthuri nĩ oka at the end na thuri kwanja ndĩmeraga okorwo nĩ harĩ ũndũ raithi gũcekaga na thĩna wa ina mũthuri ũkoragwo wĩ raithi mũno to mũthuri all you do nĩ sperm count nĩ semen analysis ũrore one ena iria ciagĩrĩire kũrorwo atĩa ũthiaga basically ũrĩa twĩkaga ũthiaga thibitarĩ iria already set up cia kũhota kũ-analyze semen ĩno na yagĩrĩirwo nĩ gũ-correctwo within ndagĩka 30 facility you are harvested basically kĩrĩa mekaga haha at least most of the men nĩ kũga masturbation na no nginya mambe ma abstain thikũ 3 nginya thikũ 5 matarĩ maranana kĩmwĩrĩ nĩguo volume build up wona ũka gũthimwo rĩ watwarwo rumu ĩrĩa ĩho aheana semen ĩno within 30 minutes ya gũ-correctwo cingĩrio cianjie kũ-analyzwo mwambe mũrore volume ĩno ĩhiana atĩa nĩ ara produce enough volume ya semen ĩrĩa yagĩrĩire kana kĩendeka kamwe thabarĩ ĩno yanjagia kũraihu ũrĩa tugire no karendekana kamwe na nĩguo kamwe obviously korwo uma nako ndangĩũkire ena mbogo nyingĩ itarĩ thathi ena mbogo nyingĩ so twarora ici rĩ tũrore volume ĩno igana atĩa ena semen njiganu na kĩrora semen njiganu rĩ tũciroraga nĩ irĩkũ ciĩna deformity ũkĩrora sperm mũmero wa kĩongo neck na tail nĩ irĩkũ ira move na mbere nĩ irĩkũ itara move na nĩ irĩkũ iracoka thutha kũrĩ icokaga na thutha nĩ deformity ici ciothe tũraria DNA kamera macokera DNA kamera macoka na nayo ndĩgagĩ cause ndĩgateithia gũthiĩ na mbere na ndĩga cause pregnancy ningĩ nĩ ũrekana ciĩna strain white blood cells he ũndũ ũragia sperms ici igakorwo irarega kuongerereka tondũ already hena strain haha thĩinĩ wa the whole semen na the whole journey so tũkĩrora maũndũ maya mothe rĩ then tũka advice uroraga okorwo especially mathĩna macio no maingĩ no correct tondũ especially wagĩrĩirwo kĩ work up na haha nĩho ndagĩtarĩ twĩkagĩra mahĩtia especially African male ande itarĩ na everybody else matiheanaga ma mũgĩthiĩ infertility mũtumia aheanaga ma mũtumia tells the truth mũtumia akwĩraga everything mũthuri woka ona nĩ egũkũhenia nĩ agĩrĩa mwana mbere
no ngikoria atumia aingĩ aya mokaga gũthondekwo athuri mamwĩraga niĩ gĩkĩrĩ ndagĩa mwana na mũtumia ũcio ndarĩ ona mwana ũyũ nĩ maheni. So what you do mutumia oka arume mwarie ma ndwagĩrĩirwo kũhenia ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ arathondeka no twarĩtwo nĩ thĩna ũngĩhenia ndingĩhota gũkinyĩra thĩna ũyũ wĩnaguo. So what you need to do mutumia mũgĩ wakapwo ũhoro ũyũ wa kwaga kuoha nda ũka na mũthuri rĩu rĩ reke tũke atĩrĩrĩ ũcio wĩna thĩna nĩ agĩthiĩ athondekwo reke rĩu tũkiuge rĩu rĩ coro nĩ oka na wathima sperm njega nĩ ĩrĩkũ? Sperm njega nĩ ĩrĩa obviously ĩna mũtwe, ĩna neck na ĩna tail. Na sperm njega nĩ ĩrĩa ĩra move forward. Nĩ mwe kana ikorwo imuvĩte ikorwo ciĩ nyingĩ. It's about I think 5 to 20 million. Atata? 5 to 20 million iria ciĩ hau within a single ejaculation. 5 to 20 million. Na hĩndĩ mũracithima na mũndũ nĩ akĩejaculate iramuvĩra within 30 minutes. Ũngĩciga after 30 minutes nĩ igũkua. Ũngĩciga after 30 minutes nĩ igũkua. No menye tugĩte sperm ũmũthĩ ũyũ ĩngĩejaculate ũmũthĩ ĩikare within a good environment, especially harĩ mũtumia nĩ effective at least 48 to 72 hours. Na nĩkĩo twĩraga ndawa itũ watua kuoha nda especially mutikananage kimwiri o muthenya mweterere uguo hindi ino urenda niguo njuke kuri ndagitari mutigukorwo mugikenya ni mukwehe ihinda iyo wauga ya build up thiko ithatu nginya ithano mbere age ugakora mundu ni athira miaka mingi muno ciake ni gukorwo ire nguru sperm itire gukora hari mutumia ni o wakinya menopause ona miaka 90 as long as sperms ni ira analyzwo. So we hair difference na ndo itumagiro ni kumenya ya madaso mathautha horo mathautha na sperm ni different. No ukorwo ndurahota kuonana kimwiri ni undu wa erectile dysfunction kana madaso no wina sperm. So ici nĩ mathĩna excited kana batie gwĩkwo ate harĩ sperms wana wa aikorwo wĩna cio no ndurahota nĩ tuonaga I've seen cases harĩa mutumia na especially thĩna urona harĩa andũ amanyua njohi na thigara marĩ anini no onaga harĩa mutumia maragĩa thĩna wa kwaga kuoha nda to mũthuri ena thĩna wa kugigita an erection. And so kiria twikaga tutritaga erection niguo ahote ku have an erection then or sperm ngĩgo ci njega na mutumia nĩ egũkwĩra angĩ nĩ makwĩraga mũthuri ndahotaga kuona na kĩmwĩrĩ na kĩ hau to no tutrite kuona kĩmwĩrĩ niguo tuhote ku have aborũgamĩre hau atĩrĩ ndagĩtarĩ Kanyi rĩu njuke kũrĩ we rĩu ka mũthuri no mĩaka 90 ka nĩ gĩ-teenager ka nĩ atĩa ena sperm na ciatuĩka TD form katuka kũrĩ mũtumia ũyũ mutumia ũyũ nake nĩkĩ kĩngĩtũma nĩ ũrĩ gũtwĩrĩte atĩ rĩu mathĩna maya ma njohi na make kwĩ maũndũ mangĩ mangĩtũma atĩ ũyũ ena itumbĩ rĩega no oka mwena wa mutumia ningĩ mutumia ndegũ conceive hihi macio nĩmo mũbatie gũkorwo rĩu mũkĩambanĩrĩria gũthondeka nĩguo mutumia ũyũ conceive nĩ kũrĩ rĩu ũguo ndagĩtarĩ rĩu ahutĩrĩria ketutu nĩ couple na issues na gũ conceive rĩu mutumia agĩũka rĩ nĩenda kũmenya period nĩ wonaga na eko nĩ wonaga rĩ yũkaga maita maigana he mweri kana yũkaga thutha wa thikũ cigana nĩ tondũ nĩtwenda kũmenya kana itumbĩ nĩ rĩra gĩtuge gũkĩrekio ovulation wa confirm menstrual cycle yake ĩrĩ ho na nĩ regular that's a tick. Ũngĩkora menstrual cycle yake nĩ irregular kana rĩmwe ndarakĩona period rĩ kũrĩ system ũbatiĩ ũkorwo ũkĩrora ĩmwe yao nĩ thyroid tondũ wĩkĩna thĩna wa thyroid ona gũkĩoha nda ona menstrual cycle nĩ gũkorwo ĩrĩ affected. Okay, then kuma hau she an obese girl or not aiko weight kire iguru ni kwaja kumweka encourage weight thiĩ thĩ. Then kiake gũbatiĩ ukirora ni the tubes fallopian tubes. Okay, tondũ up to 50% cia atumia arĩa makoragwo na thĩna wa gũkĩoha nda ni tondũ tubes ciao ni blocked na kaingĩ ciao cikoragwo irĩ block nĩ ũndũ wa infections mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio kana mutumia STDs kana yona UTI. Yes. No, STD na UTI are two worlds apart. It's simply an STD ari nayo na ndamenye igithie tubes na chlamydia gonorrhea igithie kushike block tubes and those are the two commonest ones igithie na ku block tubes. Aria angĩ nao nĩ makagĩa ihu ectopic pregnancy tube igagĩthiĩ igakĩrengwo. Aria angĩ nao nĩ gũgĩũka ũkarora nyũmba ya ũciari
nyũngũ kũrĩ mũndũ kwa ciarĩtwo mũtumia na ndakĩrĩ ndai nyũngũ ũguo acio mamenyaga nĩ tondũ nĩeterera period yũke nĩeterera the other sex secondary sex characteristics nĩ cia develop no gũtirĩ na period ũgoka for analysis mũgakĩmũrora mwakora nĩ aciarirwo no uterus ndĩrĩ ho kana ũgakĩrora kana ũkorwo kwĩna deformity ĩngĩ okay then kuma hau ũkĩrore kana cervix ĩrĩ patent kana ndĩkĩrĩ patent rĩu ũcio nĩ sawa okay then handũ kangĩ my colleague ahutĩrĩirie nĩ ũyũ mũndũrũme wĩna sperm ĩna abnormality there's still a lot of hope for them nao nĩo mokaga tũkamatwara ta IVF ũcio ũraremwo nĩ ũkĩrũgamia macini we are able to go to the testis tukoya sperm ĩyo tukame extract ithe wĩnyuĩ twakĩgetha woka tũgũteithie na kwĩna ũteithio tukamegetha nĩ atumia kana arũme kana nĩ specialist mũtumia kana mũndũrũme nĩ ũthomeire wĩra ũcio okay akĩmegetha kuma harĩa testis twenda kamwe nĩtuo tugire wathi wetha mbegũ ya mũthuri o ĩmwe ĩrĩa njega tugire mũtwe neck na tail with a forward progression no tiracoka na thutha then kũrĩ mũtumia ũgakĩmũhe dawa nĩ ũkũhota kũrora ona nĩ ũkũhota kũmĩ-harvest wakĩmũhe dawa tukakiuga nĩ kũ super ovulate tukagetha itumbĩ rĩa matumbĩ ovary yes twakĩgetha maigana ona sometimes you are lucky 15 to 20 mũgathiĩ lab sometimes no we cindano uthece we mwenyewe that's all we need and this couple is able to get a baby rĩu kuma hau rĩ moke twambĩrĩrie rũgendo rĩu rĩ ĩyo yuma ya mathĩna no rĩu kwĩna mũndũ ũtarĩ na thĩna itumbĩ nĩ rĩega yes mũthuri nĩ mwega hau hatirĩ thĩna rĩu either way arĩa matarahota aya marahota rĩu twĩna itumbĩ na twĩna mwana yes day one tukuma day one umenye tũbaie preconception aya rĩu rĩ try confirm mita tũtirĩkĩtie twambia rũgano rũrũ twa make sure the pregnancy test is positive tũtie tũragĩa mwana nĩ tuohanda na tuna pregnancy test ĩrĩ positive ndĩtiguo wagĩũka twakĩambia clinic na ibuku rĩrĩ tugire rĩtirendio na nĩkĩo tugire in government facilities antenatal care nĩ ciringi 50 andũ aitũ nĩ ciringi 50 wagĩũka kabuku gaka tũgagĩkũne na ibuku rĩrĩ rĩ rĩtitigagũra ndagĩtarĩ nĩ rĩaku nĩ rĩaku na nĩgũkwĩra nĩ rĩaku nĩkĩ aya woka mũthenya wa mbere rĩ tũgũthiĩ page by page tugĩe no tũgĩthomithia andũ aitũ nĩgetha ma understand woka clinic nĩgetha tũgagĩka atĩa nĩgetha ĩno report turona up to 20,000 women matiroka clinic rĩ mamenye bata wa clinic ĩno nĩ ĩrĩkũ mwena ũyũ nĩ mwena wa athuri fathers also have a role haha hena page yake kwena mũthuri hena mũthuri na hatikĩrĩ your mother is also your support system ĩno nĩ page yake abatie gũgũteithĩrĩria atĩa nĩgũkũhe a very peaceful environment kũrĩa mũciĩ make sure wĩna ũteithio wa gũteithagia akorwo nĩ mawĩra ma mũciĩ na make sure nĩ wakĩrĩa balanced diet then haha page ĩno ĩngĩ gũkiuga nĩ page ya gatatũ nĩ atũthiaga gũkaihũria wĩna thĩna ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩa watwarwo theater waoparetirwo mwena ũrĩkũ wĩna thĩna wa cukari wa kũhaicia blood pressure kana TB mũciĩ kwanyu kwĩ mũndũ wĩ mathĩna maya tondũ nĩ tũĩ angĩkorwo mamiguo na thĩna wa kũhaicia cukari onawe wĩna chance ya kũgĩa na thĩna ũcio haha hangĩ tũkaihũria ũgĩte ciana cigana order woharĩ outcome yayo nĩ ĩrĩkũ nĩ kuma yaumire na mĩeri igana ya ectopic pregnancy mwana nĩ aciarirwo akĩhurũka na thikũ cigana haha nĩho part ya kũihũria information ĩyo then kuma hau tũgagĩthiĩ page ya ĩno ĩngĩ tũkaihũria rita rĩa mbere ndakuona rĩ weight yaku nĩ ĩrĩkũ blood pressure yaku nĩ ĩrĩkũ ngawĩka head to toe examination na haha nĩko njuge most of us is a place we don't feel in na nĩ kũrora nyondo cia atimia because sometimes mutimia for the very first time nĩ ithuĩ tũkũmenya ena thĩna wa breast cancer na we ndoĩ tona mĩoya the very first time in the clinic nyohete nda no ena thĩna wa breast cancer okay tũgĩthiĩ na mbere no ngwĩre one very sad story which will have been a success story aikwa ibuku rĩ nĩraihũrĩtio then kuma haha rĩ haha hena handũ hetagwo antenatal profile andũ aitũ ũngĩgathiĩ clinic nĩ ũbatiĩ kũũria ndagĩtarĩ ndĩrekwo antenatal profile mũthenya ũrĩkũ the very first day you go to the clinic it should be scheduled for aikwa ti mũthenya ũcio tondũ na mbeca the next visit nĩkĩ nĩ ndĩrenda kũmenya tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ rĩ wĩna thakame igana atĩa HB tondũ kwa wĩna HB ya 11 and above ĩrĩ nini ngakũhe IFAS na IFAS tũtigũkũrĩhia
gaguthomithia kuria irio cia kuongerera thakame to ni tugire mutimia wina anemia ihurere either liume aheo mwana uyu tene kana aheo mwana wina kilo nini kana athi ukaheo mwana agie na thina wa kura muno kuma hau tumenye blood group yaku ni iriku ntwenda kumenya we rhesus positive kana we rhesus negative again tondu blood group ni effect kuri mwana na ntore chance ya week 28 kana mieri 7 ya correct hau then kuma hau syphilis na report no ya NASCOP ni yugete only 70% of mothers amathia clinic mathimago yet ni towe mwana ucio aginyitwo ni syphilis up to 100% of them will die so we have a chance to correct it then kuma hau tumenye HIV status yaku na tumenye HIV status ya partner yaku to ni tugire ki muthimia twamenya HIV positive tumwanjiririe dawa with one goal in mind mwana wagaciarwo na akorwo ari HIV negative then kuma hau turoreka na mathugumo mena thina kana ni kuri atia na tuguthomithie mwana ucio aciarwo take gucokia na thutha ndunagweta gonorrhea tutirora gonorrhea mutimie muritu urora go syphilis HIV syphilis HIV hepatitis B to ni mirimu ithathu tui ne go transmit kuri mwana with very serious effects na nikio tuthimaga atimia na metikire no na ithu tufati kumatariria ndiraguthima niki the goal ni ati ndienda mwana waku aciarwo atari na mugima no ngiona ruta thina tocio ndagweta wa either gonorrhea chlamydia or other diseases kana icio no correctete no ya preconception care okay lutha ici twa correct ici tuka transmitted kuri mwana akonta kyo hepatitis B kegia u correcto mwana ucio agaciarwo ena risk very high ya kugagia cancer ya liver jaundice jaundice ne do abotige jaundice to guthondeka no igo ni cancer ya liver mwana akugia in their lifetime yet we can correct it nyina emurito nake so there's a lot we can prevent you know haya ugotumia no wega umere matiki clinic very serious na kafuku gaka maheo ri tuga ni gaku uthi mucii nako ndirikitie woka haha o muthenya woka clinic waingira haria wagikora nurse nya kugeithia kuhana atia kumire atia undu wa mbere aguthime blood pressure na no nginya yandikwo every time woka niki o muthenya o higo woka blood pressure karoragwo to ni towe kuri atimia makinya mieri 5 blood pressure yao ni haicaga nyoma ya kindu kitagwo preeclampsia nikio miguaga rimwe mutimia auma mwega biu na athie thoko agwa na ni muritu agwa niki sometimes because of this high blood pressure which we can correct kindu gothe ya guthomithia haha ri we can correct nyona then tumenye weight yaku muthe iganathia ubati ku gain weight at least 1 kilo per month woka nyone last week rai 60 mweri umwe 70 wogea kilo 10 niki nifati kumenya wogea kilo 10 niki and what needs to be done sometimes because of your blood pressure then kuma hau tuithecwo tetanus okay tuithecwo tetanus niki todo mwana aciarwo for the first about 90 days or so to 6 months the immunity is low ogo twathesha nyina mutimio uyu with an intake ya protect mwana emo ito ya mbere athecwo tetanus igiri 1 month apart twi hamwe no yes do no athecwo then kuma hau ri hepati ngejaga fiu na no nginya gwithomithie mutimia wakwa be muritu ugikainoka mucii wone nyurari one mutwe o kuri one mutwe o dagitari augire tia utengera brufen tia utengera diclofenac ici cire na effect kuri mwana na mutu oyo ri ni BP ri iguru kaniki that's usually the very first sign nikio twada atimia itu wari one mutwe na we muritu urira thimu muthe ndiari o mutwe niki weha ni clinic iriku ihakuhi to nginya uke kuri andi ni clinic iriku ihakuhi ithie guthime pressure koguo medication yothe dakanywe atari tina dagitari yes na nyiko twakwira the danger signs kurio ni mutu ni kumwe rimwe ni wokira urona marundu rimwe ni wokira mwiri uihurite kuihura maguru ni maiba kali mwe ikarite nyoje kuonia thakame it's very sad kuna mutimia agikwira ndionire thakame kuma last week oko muthe kamurira kwa last week niki I thought it was normal it is not normal ohete da nefati go sport nefati the answer is no the answer is that no wona sport wona sport niki nifati gutariria niki mai ni maja guiteka oguo thie to the nearest hospital todo ke rimwe mai macho ni maja guiteka service kahinguka keto ta umbilical cord ikajia kuma okay na yaji mai macho maja kuma tene tuge ora dukinyete week 36
there's a lot we can do in the hospital tugerie kupalilia that pregnancy rwani tugitaga danger signs then ukiuma hau ni ibuku riaga muno waheo mwana twakuihuriria na twakuthomithia ringi how to properly breastfeed the baby ukurugamira hau twakinya nginya haria riu tukuheo riu kana atiriri ndagitari ndeuria atiriri githomo ta giki riu tiga ta kimuriri andu ingi matiuĩ maundu macio na ndaigua makaite muno makeja uguo niguo gukoragwo kwana niguo gukoragwo kuria muturaga ri indu ndageria gwetherera universal health care maya maundu maria mabatie gukorwo magikwo ni muramona ithu tondu ni jo mararia na marigitari kuria ukoragwo tumana ndagitari ingi ena marigitari maumite Spain wakorwo kona ni ta twikuraya muno kana ni kahumuhuthia tukoragwo na ni kamuhuthia I do think hali haha niho ingiuga thibitari na especially kiria twagirwo ni gukorwo twi thibitari na thirikari haha ni rutite wira when it comes to mother child health iyo ni rutite andu aitu one ni mari na muhuthia number 1 na I would expect muhuthia uyu ukorwo kundu andu matathomete andu matari na exposure na maundu ta macio muhuthia actually ore tugire pregnancy nyingi Kenya iti haragirio ona even the right ya ro ge expect mohanda matengere kwaja acio nio moraga nginya magoka ndagika ya mwiso information ino mafuku maya twamahe ni anini muno mathomaga yet mundu uyu muthenya ni guthi WhatsApp mundu uyu muthenya ni guthi Facebook ahuthire even 2 hours agithoma ki na ibuku riri rikarite hau ndangihota guthoma yet ungimuria kana kungi happen andu orotaga ndigitari I think we need co-own. The thing is we twagirwo ni co-own we mutumia wo hada na muthuri mutumia wakwo hada mo own pregnancy yo mukorwo mwe attentive agikorwo he na kaundu kana nituge we muthuri kana mutumia wone kaundu na ibuku riri rirauga otherwise to ibuku riri rihiana ni ta video riguthomithitie kuma rigucoragira ndeno kuma riria mwa interactive thiko ya mbere na ndigitari waku ni uria ndirona na uria haha ndorete I think haha ni mahitia mari ithui twi binadamu turi andu mutumia kana muthuri uria murohanda more than thirikari tondu dawa ici ciekuo imagine we mutumia uciare mwana wina nyamu ta tubular defect spine korwo nyingi na thina ni undu wa ciringi 50 utathire kana arwa tuna wiki thibitari cia muingi ora thini wa private ni expensive as long as we na card insurance as long as first of all thibitari nyingi wina NHIF ni koragwo ekavetwo part of it ayo tuliganirwo kuga atiriri mutumia uyu o hindiria ya kwihariria ni ario handari yabati ukorwo na kandi ya NHIF ti kuo handa gutire mundu utagirwo ni gukorwo na kandi yo serious at this day and age wagirwo ni gukorwo to kandi yo ona tiganda ona uthondekwo gukoma thibitari kugiuka emergency ya guthi thibitari wagirwo ni ikorwo ciringi 500 per month ngiri 6 mwaka but ungikoma thibitari kana urikwa nyamuta CT kana MRI mbeca icio ihuthikaga na tena andu matarari hoguo thiko muthenya umwe ni ahuthagira ngiri 2 ngiri 3 so everybody ni agirwo ni gukorwo na tena we mutumia ungikiona nduri na hinya wa kuriha private thibitari kuhanda ti emergency wohire mieri 9 mithiru koguo no agirwo ni kumenya mieri 9 ngashop ku ungirora gutiri nyamu itaharagiria kukagia mwana ona cia githaka ni ciharagiria gukoha mwaka kiundu giki twita mandigitari ni guteithiriria tuteithagiriria decision yako no the nature has it mwiri everything has it twita mandigitari turaga are you in danger kana ke tutingitengeria nda yaku no nginyethie mieri 9 agikorwo ni urohanda na ndura twi haha okorwo ndungihota wina ta miscarriages turiga tugerie get out of dangers but maundu maya already ni programmed so mieri 9 wifange akorwo thibitari ri uthiaga ni urenda ndigitari ucio no ni urona ndukahota kugira mwana hau ri no mwarie na ndigitari mwire ni ri ni nguka guku no ndingihota kugira mwana tondu wake de wifange gathie ku ucoke kuria urabanga ukagira mwana na haha ti kwanjia clinic ni kuria urabanga ni kuo kagira mubange na thibitari no niguo wakinya wiki 36 na hau 34 uthie ri mucemania na team iri riu igakugeithia mwana na ultrasound ni mutumia tagiro ni gukorwo akihura ultrasound enda no correct deformities most of them yes no correct ali
no ti oke mweri no ti oke mieri mugwanja ti oke na kuria rita ugioka ari ultrasound na thakame othe wanarutwo wida migage kabeti-inĩ karĩa ũthiaga nako tondũ ũngĩkorwo ũgĩturavo thĩka ũgĩe thĩna no ũgĩra mwana kũndũ kũngĩ gũtirĩ kũtangĩgĩra nyamũ ĩno ndĩakwa tũtibangaga yakinya thabarĩ yakinya nĩ yakinya ta twĩre atĩrĩ he andũ ndĩrathomaga itanacoka rĩu kana nĩ twagĩa atĩ a possibility ya gũkorwo nĩ miscarriage kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ gũthoma ndiũka nĩ practice nĩ ndagĩtarĩ no tũrũnga atĩ maita maingĩ wonaga ndagĩtarĩ ndegweterera ndĩngĩta 2 weeks aweka CS decisions imwe imekagwo rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega na ndagĩtarĩ hau nĩ akũrekeria no nyambe njuge ũũ tũkĩona mũrwaru wothe mũrwaru nĩ homa mũrwaru okire physical exam mũrwaru okire pressure nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo patient stratification mũrwaru ũyũ nĩ low risk what I mean mũrwaru ũyũ rĩ ta rĩu andũ ta maitũ magĩa nda mũgwanja thaa inyanya na ũraigua mũndũ ndarĩ agĩa miscarriage kana kĩ ũcio nĩ low risk ũcio na kaingĩ na ndingĩenda akaumaga mũgũnda oka kagĩa mwana ũkona mwathi nĩ agĩa mwana nĩ kũrĩ mũrwaru angĩkwĩra niĩ ngagĩa na miscarriage ta igĩrĩ ngagĩa mwana na nĩ kwamba kwĩyũria aragĩra ha nĩ kũrĩ angĩ ũngĩigua agĩire thibitarĩ ĩrĩa arĩ ndiahotire kũgĩa mwana mwana agĩkwĩra nda nĩ distress ya mwana so harĩ ta niĩ thibitarĩ yakwa ũngĩũka nyone mũndũ nĩ low risk na nĩ high risk nĩ mũndũ wanagia miscarriage mũndũ wa age ya greater than 35 mũndũ ũranyua njohi na thigara ingĩkũrora nyone stratify nyone wĩ moderate to severe risk niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkũhutia ũbatiĩ gwĩka atĩa gũgũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa atumia ndagĩtarĩ acio nĩo mandiraga nao kĩrũgamĩrĩro hau atĩrĩ ndagĩtarĩ ono kĩmũharagĩria rĩ nĩ arakwĩra nda ciake ciumaga either mĩeri ĩtandatũ mũbangaga atĩa mũrwaru ũcio nona hangwĩrire hatũraihũria that's uguo ndagĩtarĩ augire tweka physical exam njoke menye history ya pregnancies ciaku hau no kuga whether you are low risk kana high risk ketokio example na nĩ kũrĩ example kadhaa kũrĩ mũtumia o handa ciakinya mĩeri 6 5 cikanjia kuma okay mwaje na preconception wabaya kũmũtarĩria tene tweke ultrasound scan at around 10 weeks tubenye kana the first time ndakuona ihurĩ rĩrĩ nĩ rĩa mahathakanĩria mwana ũmwe mwana ũyũ rĩ ai thĩinĩ wa uterus kana handũ hangĩ rĩu nĩ rĩa gũthiĩ gũterminate okay then kuma hau rĩ ũguo ndakwĩra ihu rĩa kuma mĩeri 6 5 na gũka thĩ rĩ cervix yayo rĩ ĩigana atĩa na hau nĩho tugaga na mĩeri 12 weeks to 16 weeks nyaguka tukamwĩkĩra tugaga gwĩkĩra uthi na arĩa mũtumaga kana ta mwĩkaga no tokio nta gwĩtuma no nĩ harĩa he njĩra ya ũciari rĩ tũgekĩra uthi tuga strengthen cervix yeyo by 16 week because it's a weak cervix na nikio o ihu rĩake yakinya mĩeri 5 lekauma ona kwa gĩthambia indo nĩ mũkũmũhe bed rest research has shown us that to have bed rest it won't do much ũguo nĩ uthi ũcio na progesterone ona then kũrĩ ũngĩ nake agakwĩra oni dakinyia around 36 weeks 32 weeks 34 weeks mwana agoka wena kliniki yo ya mutumia ucio na nĩ ũmĩandĩkire haha yakinya 30 weeks nĩ ũbatiĩ kũmũtheca cindano ta dexamethasone mwaje kũmatua those lungs very early to mutumia nĩ arakwĩra ni ndigakinya wiki 40 ciakwa ciũkaga na 36 34 32 koguo kliniki nĩ kĩndũ kĩa bata very important so week 30 makamũtheca dexamethasone na mwĩ handũ mũtarĩ na NBU ũkaja kũmũriba tene kũrĩa kũrĩ na NBU ogenake agakwĩra ciana ciakwa wakinya week 38 no gũkira ikiraga rĩu 38 rĩu mweri-inĩ wa kaigana okay 8 to 9 rĩu yakuhĩ kũheo ciana no atigetie wiki 2 ciana igakira wiki 2 ciana igakira ũcio arakwĩra atĩrĩrĩ ta ndoka ndĩ na thĩna wa cukari rita mbere wanyona ndĩna mĩeri 7 rĩ ndorarĩgĩka na thĩna wa cukari na niume 38 weeks mwana wakwa nĩ ũkirakiraga so 36 weeks mũgathiĩ mũkaruta mwana ũcio reke tũngũrũgamie ndio na nĩkũcokereria oro hau twambe tũingĩre nĩguo njethe kamũcara tũkwamba gũikĩrĩria tũgĩcoka twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga na ndagĩtarĩ Grace atĩ tũkĩrĩkania mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ta mwana wothe tũra conceive abatiĩ gũciarwo mũndũ mũgima kũringana na ũrĩa twĩna tabarĩra ĩno itũ ya University ya Kĩmũrĩ twĩtaga Kĩnũthia hena mũndũ wĩtaga Kĩmũrĩ University tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya